Kuringana na utongoria wa kanitha uyu wa AIPCA Gatumbo Kandarani ati kwina njira nyingi ingĩhũthĩka gũteithũra andũ ethĩ kuma mũtondo-inĩ wa wagi wa kĩrĩgĩrĩro na ũguo kũrika ũhũthĩri-inĩ wa njohi njũru na ndawa cia kũrebia na ũguo gũkorwo arĩ raithi kũmahũthĩra na mbeca igĩrĩ gũtumũra ngahĩha. Ithuĩ ta kanitha no tũ condemn mũno kuri andu aria marahuthira ciana citu na njira yatagiriire. Ukona ciana citu irahuthirwo guthii kuhurana ikogea na goodism thiini wa oteti. Ukona ni marahuthirwo kuhura muteti uria ungi, kuhura andu aria angi, kuthukia micemania andu aria angi. Thiini wa society itu niturabatara kuoya mbeu njithi, turabatara guteithia ayuthi aitu nigetha magie na uhoro wa kuhota kurugama na nigetha matuike a kwirugamia thiini wa muturire-ini thiini wa na tukuya na uhoro forum icio cia kumariria nigetha andu acio tumarute mwena uria twaro utari mwena wa kiria tumarehe mwena mwega nigetha matuike a gukorwo mari ayuthi ega. Gukiri uguo na aciari makihinyiririo guthingata ciana ciao iria itahotire gutwarithia mathomo na mbere kwigwatira kothi cia moko. Mwana ni arekereria itha ni guka mwana wa murio kana wa mwari ni arekereria thome tondu ni meguthii haraihu na aria mekwenda magienda kurari makaga kura magacoka rui mukaro. Haha nayo thirikari ikiurio kuguithia kana ona kweheria kaimana marihi mathukuru-ini ma kothi cia moko. Kwenda kuria thirikari ithii na mbere na empower youths na niguo mahote gukorwo magikuria goka ni biacara-ini online na maundu-ini maria mangi mothe maragika na no twiyurie na no tuhoe muno thirikari ati support youth na njira ya kuguithia marihi ma kothi itiganite. Maritie uriri arutwo 15 mahetwo marua ma kurikia mathomo ma kompyuta kugerera muikariri giti wa kanitha uyu Daniel Kamau kana DK. Na moco tukiariria uhoro wa ciana citu iria tukuoya certificate guthoma githomo gia kompyuta through DK Digital Foundation. Ciana icio turahihoera Ngai muno certificate icio magia ituĩko cia kumatwara handu haraya. Ni nyonete wega wayo ni tondu ni matutwarite wega magatukinyukithia wega ona ni twirigireire ni tukuona umithio iguru rigi kindu kiu turathomete. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatumbo Kandara muhuro wa kaunti ya Murang'a, njitagwo Joseph Wachira.